Matuko maria turatura matingirigithanio na mahau kabere riria aciari magayagira ciana ciao migunda ona mahiũ riria magimara. Uguo ni kuga githomo kia mabuku nikio ire ithenya riu amu utari nakio aya gucingimanirwo ni muturire kwa njira imwe kana iria ingi. Kenjoe transistor kadhaa. Anthony Muthungu ni njamba ya ukuru wa miaka 24 kuma gicigo kia Ruiru uria wikirite mukode ati kuna njamba tikere. Makana ekarira. Uyu ni umwe wa aria thengi ya gutorwo mathukuru-ini ma ngathi ya iguru akinyukitie ikinya ria kurutithia kiria kinini athoma wira mugaru na aria maturaga riko-ini menyitete ruthia ati mawira ni matharanirwo. Nire mitugo tari miega no ni aji ya misbehave yu kamiruta kamiga kado. Agitutaria rugendo rwake rwa wendo wa teknoloji ya matuko maya, Anthony Muthungu agatugegia na kiria augite ni programu ya matawa ma farafara iria augite kuri we ndirikiriga. Iri haho guori control copy matawa marionire riu mahoragio mathaa 24 macoka makiakia mathaa 24 nona oguo kanya mukahana kanini nimo matawa mau me farafara tatiga riu wone macenjie riu magoka na second imwe mahorete to ni ndacenjia program kiha nona ha riu nirenda go compile uguo na ndurabatara gwikaraga machine ndegutigagira hau amu ona mita ya guthima ithimi cia mai ona thibidi yamo ni arikitie guthundura. Haha agatumenyithia turia nime turia tuhenagia a Kenya ni tuikitio moko no thondeka mita ya mai prepaid nona uguo andu ya mathoma mita cia mai agathi guthoma mita akora gate ni hinge kwina ngui no wina eno ri no ndimigurire ginya tube ciayo ndukakuoha ya ndirathi testing ino thoma mita cia mai igathoma reading na igatuma SMS gutumira SMS thimu-ini gukuonia riu ndicihinguraga uguo riu ndenda guconnect na mai ngacoka ngekira program na ndihitagia. Anthony anageria guthundura mutambo wa guteithiriria matereba gwithemana na mitino ya farafara, mutambo uria arongoreirie farafara ya kwerekera Salga. Tu communicate kilomita imwe turi awe ngukuonia mbica data recordire 1 km awe tuko tugicommunicate koguo gaka gacenda ri tukaiga haha hena black spot ya hatune haria ngari thia ikagwa gaka ngikuingira ngari-ini yaku riu ri kilomita imwe ri no nginya tugucommunicate one gakana na cianjire gwikatira yathie kwa no igukwandikagira gicicio-ini igukwandikira icicio-ini ici ura push Salga black spot no riri aciari mayukirie taranda ino ya mwanya na njira iriku. Kenya ri engineer aria graduated ri there are more than 100,000 engineers graduated university no ni release engineering graduate 50 magana 300 magana 500 no athi kwa engineers board of Kenya ri ni engineer igana ma registered less than 3,000 mekwa ciangi ni engineer mafuku amaratathi. Wanaigua andu meiguite ta mutigaire Steve Jobs uria wanyabaraga kambuni ya Apple na riu kiroto kia Anthony ni kurehe hamwe mbeu njithi aria mari na kioneki ta giake gutigirira ni athundura kambuni yake iria atumenyithitie mubango-ini wa kwandikithia. Na agitiriha akariria muciari uria wanagira mwana wake kiene kuria atwirire o mundu ombitwo na wara wake. Mwiroreri ni githomo kinene wathoma kuma kuri Muthungu na kuri we muciari tigirira ni watia kire kimeciria-ini ma mwana waku niguo kwagirithia rucio rwake. Ngiribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.